Ndarama cia ũteti wa mwaka wa 2022 ikoretwo ikigwika kumoro haraya na wateti matiganite matikoretwo magite marigu kurika kiharo-ini, amwe ao makegemera mwena wa kiũteti uria maraigwa toga korwo no rugari hindi ya githurano kia mwaka wa 2022. Karata-ini gaka gothe gicigo kia Mt.Kenya gikoretwo gitumiro gia ateti aria makoretwo makirika kuogwo kia gwatuka kugeria kwiyenjera na gutigira ni megira na meri ya kiũteti. Cagaca-ini ino ni wandu ingi makoretwo makiona ta mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akoretwo agite unyiti mbaru munene uria akoretwo naguo thiini wa gicigo giki, undu uria atongoria matiganite a kiama kia Jubilee mateaneirie ta Muhuhu tari na muthingi wothe. Njui na usemi na acio marauga ndari na usemi ni kwite marahitia. Tutingiuga ati mundu ni arulizite popularity gutari githurano gikitwo, and therefore that is imagined. Ena wira muingi muno riu gugakorwo mundu uri roneka muno ni deputy president, no kuti kuga ati mugathe Uhuru wa Kenyatta miri yake to mirikiru oria koragwo. No Isaac Mwaura na uria ni senator wa guthukio augite mundu ni macenjetie na hari bata andu makorwo makimurika na njira ndikiru hari uteti utereire ikinya. Ni agikorirwo akienda muno gutuika ati ni mararia na Raila ni tondu bururi wake heaga hindi iyo, no handshake ino yao ni ta maikarire muno matekumirehe kuri andu. Kuringana na atongoria ya gicigo kia Mt.Kenya ni kiharo kiagirwo ni kurikwo ni mundu wothe, na ikinya ria amwe atongoria gukorwo magithikwo ritegirwo gutaurwo na njira ya ati amwe atongoria ni matete urumiriri uria makoretwo naguo. Tugaga muthuri ndagayagwo muoyo, koguo Uhuru tha ici egiti-ini ndagi gukorwo akigayo, no mwaka tukihe gitio. Nacio marauga DP ni mona DP ugitua guthikiria andu ni mamwendete muno wa Central guku Ruto na supporters onake. Andu mararongoreria siasa cia 2022 na ni wega tondu andu ni makiko no makokarora kuria turagithie, no ni hakwa ingiorio ngiuga atiri ni tungirakire twambe tuhingerie maundu maria mothe twereire muingi. Kiuria kiria gikoretwo gikiyumiria na njira nene ni kana Muhuhu uyu niguo tumite amwe atongoria megiritanie na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto undu urothondekete miahuiri gicigo-ini giki marongorire uteti wa mwaka wa 2022 atongoria ya makiheana mawoni ngurani. Andu matiga gwiciria ati kwina riu mwena wa Uhuru na mwena wa Ruto, na koguo wonekana Ruto kaingi ati we mwena ucio nduri mwena wa Uhuru. Andu othe mena wiathi makwenda mundu uria mangienda, na ni tuwi wega aiko gatiba itu ndikugarurwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagakorwo ballot-ini, na aiko ndagaikorwo ballot-ini ri tuikare uguo tu tutegwiciria uria gwaikara thutha-ini. Ungiruta wira ucio na njira ria yagirire na raia yone ukiruta wira na njira yo ndurabatara gukorwo ati he presidential candidate uyu kana uria ungi urakua nake niguo heo gitina. Niwonete andu macaguritwo kinya me independent na magacoka bunge. Gicigo kia Mt.Kenya ni kimwe gia icigo iria mutongoria wa bururi akoretwo no rumiriri munene, no umwe wa kiuria gia kana urumiriri uyu ni wikurukite kana ni wambatirite no ihinda ringionania. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.